of iron rods. Hindi ya kigomano kia mwaka uyu kia ngwatanĩro ĩno ya mainjinia bũrũri-inĩ ASEC, ataaramu aya a mĩako, mitambo na macini ni makaĩte nĩ wongerereku wa andũ maretua nĩ mainjinia, no ĩndĩ matithomeire ona kana magakinyanĩria ikĩro. Kũrĩ andũ the purport gwĩtua nĩ mainjinia na makaruta wĩra mũingĩ mũno wa engineering kinya nyũmba ĩkagwa nĩ ramenya haya ũcio mũndũ akaga, na unfortunately angĩkorwo ndwakĩirwo nyũmba nĩ engineer ni mundu wana kuugore ona engineer matingihota kumuthie kurwe tondu matina jurisdiction yake. Professional engineer and above is given an annual practicing license, and you cannot practice engineering without that license. Those who are employed without that license, they are breaking the law, and we get onto them to this. Ataaramu aya ni magathĩrĩirie ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ, makiuga nĩ mũtino kũngĩtuĩka bũrũri wa Kenya ũrehoka o kũgũra macini na mitambo kuma na nja wa bũrũri, o rĩrĩa kũrĩ na ataaramu a gwaka na gũthondeka indo icio gũkũ bũrũri-inĩ. India makoragwo na kĩndũ gĩtagwo cottage industries. Mũndũ akoragwo harĩa arĩ nyũmba gwake kana area yake agathondeka indo arafu ageteithia mwenyewe na agateithia andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Tutigakorwo maũndũ mothe marĩa tureka nĩ import to import. Hakĩrĩ ũguo morĩtie ona iganda ici cigĩthondekwo, thirikari ĩtigĩrĩre nĩ cirarũmanĩrĩra na mawatho ma ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. Ithuĩ tũrĩ kuo mũthĩ na tithua mũico thĩ ĩno. Koguo tũrĩ tiga ithuĩ na ciana citũ na ciana cia ciana ciao nĩ andũ na andũ aingĩ magoka thutha witũ. Koguo tũtirenda tũgĩka wĩra ũrĩa tũraruta tũtirenda gũthũkia maũndũ marĩa marĩho na tũtirenda kũmathũkia ũmũthĩ kana kũmathũkia mĩaka ĩgũka. Nĩ magathĩrĩirie bata wa ataaramu kwĩyohithania na ngwatanĩro cia ataaramu angĩ, kuona ngwatanĩro ici nĩ cimaheaga mweke wa kũrũngana na gũkũrania kĩmeciria. Mitino ya nyũmba kũmomoka, mainjinia ona ataaramu a mĩako maugĩte no ĩnyihe kana ĩthire kaimana angĩkorwo mũingĩ no wĩtĩkĩre gũtigagĩrĩra andũ arĩa marahe wĩra nĩ mandĩkithĩtio kũna ta mainjinia ĩndĩ tia maigĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.